Good. Thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV riri ni ithaa ria keri ri Inoro rucini haria tukurehagira ageni kuringana na uria murametia mwatwira twitire ing'ania tukamucaria agetekera guka akamwariria mukoria ciuria na akamucokeria rucini ruru njetekeria itwingire thini wa county ya Kiambu cia county ya Kiambu kama wa Kang'ethe ndangiciaria governor wa Kiambu atari guku na nikio ndina gikeno gia mukira governor wa county ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waititu oke nigetha mumurie ciuria andu a Kiambu nake ahote kumucokeria kana kumwerethera na kumuonereria njira niriku nereketie gukinya studio ciuria cianyu na maoni ni cinginyire namba yakwa ya SMS no iri imwe ya 22488 ya kawaru umuthi ndirahuthika tondu twina the real elected governor uhoro waku niguo ndakena nigukuona na ino ndakena muno Kamau niguo ni kunjita guku kwa Inoro niguo ni njui andu ni maranjagite kahinda kaigana ona na tukorania wathira na ngwenda kumacokeria ngatho muno ni ura mathiite na mbere kunyita mbaru muno andu a Kiambu na ingi na mahoya na ni ngatho na ndimere ndirari America ta wiki igiri na twathiite na magavana 16 makuma guku Kenya na twacabanagia na magavana mangi ma America ni undu wa kubundithio the best practices iuria maundu mathia na mbere kuri aria matuire na devolution na ningi ni twathiaga kucamania na investors koguo wari mucamanio mwega muno na ndahotire kuma kuu ngithi gucamania na Kenyans akuu kwaja Kiambu aingi tondu Kiambu kuri na andu US makiria ma 50,000 na andu aingi muno a Kiambu akuma Kiambu maikaraga America maikara America mathomaga na angi ni marutaga biacara na muno ndenda muno kumenya wa mbere uria tungiona investors meguka kuma na kuu mako invest na ta field ya mwena wa industry tondu kuria Kiambu riu twina industrial park turambiriria mwena uria wa kuria Nashu na mugunda wa county eka 500 na turenda andu aria maroka ku invest wa mbere mahe andu aitu wira onogo tukwamba kumahe mugunda free for the time being majiririe wira nigetha mandike andu aitu na turona uguo ni undu mwega muno tondu niyo njira imwe ya kugia na mawira na mugunda ucio wi mwena wa Nachu eri-ini ya SGR na koguo kahinda gatari haraihu ni tukuona investor twacamania na andu aingi muno field tofauti aria mangenda ku invest thini wa Kiambu na ni maraturire kinya ni meguka haya ningi no ndendaga tutanathie nikio ndathiite na munene uria urugamirie migunda kuria gwitu tondu andu ni tukoretwo tukigua na ngitumirwo messages uria andu marahenio na migunda mena kuria diaspora magathukumaga meku magacoka buroti iria marenderio na guku igakorwo ni cia maheni ni twendaga riu guthie nigetha murie ciuria na nigetha tugie na mubango nao na ni turabangire mubango mwega muno ni tukuhingura ofisi ya diaspora guku thiini wa Kiambu County nigetha matana university niguo turamerire makoragia thiini wa ofisi ya county kana mugunda ucio wiho kana buroti icio ni ciama na ningi na aria mara invest na migunda ni turenda othe matuheage matanambiriria kwendia magatuhe inventory yao magatuonia ati buroti iria marendia ciana ni amarenderia riu uhoro ucio tuhinguranie uti ukorwo uhuana tari kiundu gia gicini kiria giratuma andu aitu mahenio na ni makenire muno ni undu oguo tondu aingi ao ni mahenetio na ngimacua ni tuko na ofisi ya diaspora kuria ona mundu arihuraga thimu America akoria akamenya maundu ria marathi tondu angi matuma mbeca atumagirwo na agatumagirwo bica ya nyumba ya neighbor akeragwo nyumba akerwo yaku kuri ino niyo turaka yaku kurika awoka guku agakora gutiari kindu ta kiu koguo ni turenda muno kuthondeka raini iyo ari undu ungi turenda guthondeka ukonaidie na kahua ni turenda gukorwo na uria tungigarura field iyo ya kahua tondu ni kuma ndoka ri niguo kamunyirwo na andu a Kiambu ni kamunyirwo muno ni tondu matire na solution yo ria kungikwo nie ni ndendaga
kumenya biũ atiriri tuiguaga ati getho kwa America ni ma riu koguo ri nie ndirathire kuria nigetha undu wa mbere menyekana kahua ri no kona gethoko andu makarikiria guku meka value addition ngikora andu aitu kuma a biashara metia hari like yesterday metereire muno ati tumatwarire mendie ona mena mbeca ciao cia kuguraga kaci twarikania nako twagathondeka twagathia wega na twageka packaging na value addition igakorwo getereirio kunyuo ri maratwira atiriri ithuĩ twina tiari na mbeca cia kugura riu na kuria America tondu kuu kwina thoko nene muno koguo hari plan iria turendaga ta county turendaga guthondeka kambuni ya county tore KPCU yari ya national yari ya thirikari ya kugura kahua gothe Kenya yothe riu corona KPCU ya Kiambu KPCU ya Kiambu nigetha ithuĩ ri tukoragwo atiriri iyo andu aria shareholders ya kambuni iyo ri ni aria stakeholders ya kahua ithuĩ twita county ni kumi back ni financially na tumehe support ya mwena nigetha gukorwo atiriri mundu wothe kahua hari akiruta mugunda niyo yakona mbeca ri tondu ithu ni nda proposaga muco wa mweri gothe ri mundu kahua karia gothe arihete ri tukamuriha na tugakoragwo atiri turamuriha na bei njega tondu riu ni ndironire line iyo yothe ya kahua gutire handu yagire gukona jamu tondu market yeho ni koguo ri undu ucio ndu mwe ndirendaga kwihakikishira ati nie mwenyewe ndikaingirie kiara giakwa hau igithie ngihire hau riu koguo ni ndirendaga gukorwo ati ni ndona nie mwenyewe ni ma ati kahua gatire handu kagire riu kibarwa kirito ni kunyitithania arimi yothe matuke kindu kimwe na metikire undu ucio arimi akahua matikurega tondu tari kuri arimi kija marenda tumagurire macini mwena ule wa Gatundu North ona ni twambiririe process iyo tondu mena ni makite nyumba iria marenda kuiga macini na moyo iria marenda kuiga value addition na ni turamagurira macini ya milioni 18 na ni twambiririe actually ona iturihite deposit ya 10 million na ndirenda gukwira atiriri turenda riu na ithuĩ ri kuria kwitagwo waruhiu tu na mugunda wa 52 acres turenda na ithuĩ mwena umwe eka ta ithano tuthondeke kiganda kiega kiria turithiagira kahua tugeka value addition na ikoragwo atiriri tondu ni ithuĩ no gukendia turendia ri ithuĩ na tutirenda faida ri turenda na ithuĩ tugurire andu itu na bei njega na ri mwena ucio wahinguka ri kahua gutirindigaga undu ucio governor aufanga wikike kwa ihinda rigana atia no tugwika this financial year no riu turambiriirie no ya 2018-2019 riu ni tukwambiriria tondu ni undu uria ndirenda kwihakikishira ni atiriri gutire na jamu ya uria kuria karirikiriria kwendio na riu ni ndirakwira kwanja riu andu aria maramena kuria andu a biashara andu aitoto ngumu na kuu ma andu a biashara nene maranjirire rehe tondu na makoragwo makirigwo mangika atia na riu koguo ri ithuĩ ndirenda tuhakikishire andu riu kahua ga Kiambu gatiriendagio ke low coffee again ati gatari gathie turenda riu kahua gakoragwo na riu ningi broker ciehere twanjiriria wira ucio ri ni tukweheria broker ndu ungi riu ningi ndirendaga muno nie ndida ngĩigua no na no wanaigua ati kuri itanda iraheanwo free kuri indo cia thibitari heanagwo free thiini wa America ni ndirendaga bado nacio kurumirira menye horo ucio na njira yama na ni ndirathire ndirakora andu itu mekou ati kweli ithuĩ tũngĩkorwo no tũrihe shipment mbeca cia guship kurehe guku kuria indo cie free na nie ndathire kinya kuria cigitwo mago down na ngĩciona indo cihuthiritwo ta miaka 2 miaka 3 ni indo njega na nie ngĩtukiaria na andu aitu kuu tondu ni turacemanire na andu ndakwira andu a Kiambu ni ingi muno wa matura mothe ni ndĩrarikanire na watirire andu itura fulani ogo ni Gatundu North mekira container yao ni gutwarwo igegania thibitari ya kwao aria mekuheana container ya Limuru andu bare ciguthire Muru kwao riu ni turarikanire uguo andu othe kinya andu athika aria mekuheana iguthire for 5 kana tondu thika kuri thibitari ithuĩ wira itu ni kuriha container shipment iyo ta county tondu riu hau ni hakora na thina ikurihwo no ithuĩ ni turaugire ni tukuriha tondu ucio ni undu mwega muno na andu gukwira ni akenu muno ona kotacio turakorire kuwa itu marakenire muno mararire na ciuria very pertinent na ni ndo ndiragekenire tondu ni andu agwitu na ningire
kurake magavana mangĩ no maragĩthiĩte ucio nĩ wĩra mwega gavana mũrarutire na rĩu ningĩ ona Kiambu-rĩ ta rĩu ona deputy wakwa no agĩthiĩte mweri-inĩ wa ĩtano akĩrĩ kuguo nake Jumia rĩu kuoguo gũtondi nyika ndagĩtuĩka atĩ nĩthiĩte Amerika andũ makona ta gwĩthiĩ Amerika ona ndingĩhĩtĩtie na maũndũ macio watarĩria korwo no mahinge-rĩ Kiambu nĩ gũkorwo ĩthiĩte ikinya rĩngĩ mbere no mbeca yakorwo atuĩka mwahũthĩrire nyingĩ mũno gũthiĩ Amerika na nĩ mbeca cia kaunti hau no nyende ũtherie no tutinahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria ihũthagĩrwo tondũ tutinakĩria gũkĩra iria ihũthagĩrwo tondũ ndagĩkwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo gwĩrwo na deputy wakwa no agĩthiĩte na tigũgũkorwo agĩtuĩka atĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ nĩguo kuonania atĩ nĩndahĩtia rĩu koguo-rĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũndũ wa ma wĩragwo nĩ wa ma na rĩu ningĩ naguo-rĩ handũ hatarĩ na mahĩtia gatiga ndakĩrutwo mahĩtia angĩthiĩte na ũngĩtara marathiĩte angĩ 16-rĩ karĩo nĩ wa Kiambu ndĩrahĩtĩtie nĩ gũthiĩ haya rĩu reke tume hau tondũ nĩ wari ũhoro mwega wa rĩrĩ andũ a Kiambu me Amerika marenda kũneana indo cia mathibitarĩ na inyuĩ nĩ mũgũteithia gũkiria kũrĩa poti cia kinya rĩrĩ wĩ kũrĩa-rĩ thibitarĩ cia Kiambu ciathũka mũno gavana wacoka waiguĩka ndi kana nĩwe woigire kana no atĩ andũ acio mũrona kũu na macuka matune tia Kiambu no niĩ reke nyambe ngwĩre nĩma ihinda-inĩ rĩrĩ kũrarĩ na heho nene-rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna arwaru aingĩ gũkĩra ũrĩa gũkoragwo kawaida tondũ ta rĩu-rĩ thibitarĩ ya Kiambu in particular ĩkoragwo na itanda iria rĩu ikoragwo na itanda 320 na rĩu-rĩ tondũ niĩ mwenyewe ndĩrarĩ kuo last week ndoka-rĩ kũrarĩ na andũ 528 koguo andũ marakĩrĩte na 200 na andũ acio rĩu moka-rĩ wa mbere ndũngĩhota kũingata mũndũ gũcokia mũndũ ũngĩhota gũcokithia mũndũ kinyĩte thibitarĩ amwĩre we ndũgũthondekwo ndũgũkoma gũkũthiĩ no amũribaie angĩkorwo kesi ĩrĩa nayo-rĩ ndĩngĩhota gũthondekeka kũndũ kũu koguo-rĩ andũ aya mokaga-rĩ mandagĩtarĩ arĩa me kũrĩa gwitũ no mamatwarire wodi tondũ ningĩ-rĩ wa mbere gatiba ũcio mũndũ no athiĩ igoti-inĩ na ningĩ not even that angĩthiĩ ningĩ onere ũru na hau ũguo atakinyĩte thibitarĩ ĩyo ĩngĩ atuĩke nĩ ekũingatĩtwo Kiambu-rĩ iyo nĩyo mbarĩ ĩrĩa nene na rĩu koguo-rĩ niĩ nĩ ndĩra support the view atĩ andũ moka thibitarĩ cia Kiambu ciothe makarigitwo na rĩu-rĩ hacuka mũtune mũthikĩrĩrie rĩu handũ haha-rĩ iyo nĩ thibitarĩ ĩmwe ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Tigoni na hĩndĩ ĩno niĩ ndĩrokire thibitarĩ ya Tigoni capacity yayo yagĩrĩire gũkorwo na itanda 80 na hĩndĩ ĩno tũrarĩ kwĩrarĩ na andũ makomete kũu 146 koguo ĩrakĩrĩtie na andũ 66 nĩguo arora ũguo kuona atĩrĩrĩ kwaria ma tondũ ũhoro wa ma nĩ ũkwenda kwario andũ arĩa aingĩ makoragwo magĩũka thibitarĩ cia Kiambu hakuhĩ makĩria ta nuthu ti akaunti ya Kiambu ũcio nĩ ũhoro wa ma na gũtirwo na mũndũ ũngĩbicana ũgĩthiĩ thibitarĩ ya Rũthigĩtĩ ũthiĩ thibitarĩ ya Tigoni ũthiĩ thibitarĩ kũrĩa Rari kũrĩa Rukuma rĩu andũ acio aingĩ nĩ mauma acio rĩu ndĩrakwĩra na njarĩ aingĩ maumaga Kajiado ũcio nĩ ũhoro wa ma haya wathiĩ mwena ũyũ wa Thĩka-rĩ ũgũkora nuthu ya andũ arĩa mathondekagwo Kiambu amwe mauma Machakos angĩ makauma Mũrang'e ya Kandara na Gatanga na tondũ nao no andũ aitũ-rĩ na gũtirĩ mũndũ ũgiragio-rĩ ithuĩ na ta Kiambu kaunti tũtionaga arĩ ũru iyo na tũtionaga tarĩ ũru arĩa marauma Nairobi-rĩ ũngĩtara atĩ Nairobi ĩkoragwo na thibitarĩ igĩrĩ kuongerera igũrũ wa Kenyatta gũkorwo na thibitarĩ ĩtagwo Mbagathi na thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo Mama Lucy ĩrĩa niĩ nĩ ndamĩambĩrĩirie nĩyo nĩ project yakwa ya Mama Lucy haya na Kenyatta thibitarĩ na ũcoke ũmenye Nairobi kwĩna population ya andũ milioni 4 ndĩrenda gũkwĩra andũ acio makathondekagwo thibitarĩ ĩyo ya Kiambu-rĩ makiria ma nuthu nao maumaga Nairobi no riu hindi ri okuga ati haya abothikiririe reke njoke gwire undu ungi niĩ rĩu ũrona rĩ niĩ njiarĩtwo Limuru na niĩ njiarĩtwo Limuru na itũra rĩa Limuru na Rari na Gĩkũyũ-rĩ na Kabete-rĩ koguo ngĩthiĩ-rĩ gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe including witũ ũtarĩ thakame ya ũmathai koguo niĩ kuga rĩtwa Maathai-rĩ niĩ nyona hatirĩ thĩna tondũ rĩu nĩ andũ aitũ na niĩ rĩu abothikĩrĩrie rĩu ũguo nĩ ũrĩa mwakinyĩirio no rĩu ũma nĩ atĩrĩrĩ
ni waigua ni tariu ni the first cousins mathai tondu ru kuria gwitu ri muruna rio ndainio ndakwira iyo ya Kenya Gikuyu uguo ri uhoro wa gukorwo andu no kabine manyitanite muno kuhikania na gukorwo tondu tariu ni athoni itu ru kuguo ni andu aitu riu kuguo ni kuuga ritwa mathai ri na kuuga ukabiri tondu my sister etagwo tariu nyokabi riu kuguo riu ucio ti undu strange ndikanira nyida na riu ndenda gukwira ati tika ni andu makiona ari uru kuga ri kana iri mundu uria wina maris ungiuga ati ni wona andu mokete thibitari na mena macuka na ni kwendi ni macuka macio tariu macuka macio kwaria bari reke nie ngwire tondu andu ni mekwenda ri mugambo waku ni murito reke nie ngwire andu mekete atiriri andu magire na gukorwo atiriri mena uhinga nie kiria njuragio ni andu ri ni gukorwo nie ndiri uhinga nie ngoro wewe Kamau na we muiru kuga wewe Kamau na we muiru nie ndiugaga Kamau ati njuge ati nditigire kuga ndiage tigira kuga akihithira kuga na nie gutiri undu ingikorwo uria ndauga ti maheni nie reke ngwire undu uria ingiuga ndingikorwo ndinauga na maheni nie ndionaga ta ndauga uru tondu riu nie ingikiuga ati onge na nie nyenda kwaria ma na ukimenya we governor ri mugambo waku wina urito na no ugi uguo aria kiambu maikatiria ndaria kwira atiriri tutakiugire matigathondekwo na itu magithia ngongu uria ndagire uguo ri atiriri kugweta ritwa mathai atakiri uru uria mundu ugaga Mugikuyu ri mundu na ukauga Mujaruo ri ukauga Mukalenjin ri ukauga Mubaruhia ri kai nie kuga ritwa mathai kai ndauga na ni waigua nie ndirakwira ndina thakame yo ya andu acio na ni andu aitu nie ndiri mo wao maitane ndira wauga atiriri andu acio mena cuka mutune mayurite kia supporters yaku no mauga atiriri aya nio maratuma governor itu ahurwo na thibitari moka kumaruturura na une wangrehe abothikiriria uri reke ngwire nie njugaga atiriri na let me tell you na ngwire Kamau niguo governor nie ngoretwo siasa-ini riu kahinda karaihu kuma inde ndathurirwo kuma kansura ngikoro ndi deputy mayor Nairobi na mujumbe wa Embakasi na Kibaki ngiruta wira kinya wa guikia mahiga ndirikani ndi ndaumiriria andu ngiikia mahiga muthenya mayite iwanja na guku thukuru Embakasi na ngihota gwaka cukuru iwanja icio ciothe na ngeka thibitari ria itagwo Mama Lucy na icio na riu nie ndigatithagia andu utuku ndaigatithagia andu muthenya na ndaigatithagia andu na ni ukuona atiriri njikite uguo wothe ri ni mendete guthura governor wa Kiambu wa Nairobi tondu reke ngwire ungikorwo uri ureka wina uma na ti uhinga wina guo andu ni moyo atiriri ni moyo uma na maheni na ni moyo uhinga no ndu tari no haya thank you governor reke icio tukinyie hau ndenda tumuke no ni gwenda gukuria kana ni urona inyu muri thirikari ta cia counties ta muremetwo ni maundu mogima wa mwiri macokerio national government no hau ndo nyende gukwira atiriri wa mbere ri uhoro wa ndawa tondu ndunanjuria hau ndawa ri ni kindu kiguragwo kiaheanwo gigathira tari nona riu hindi no kurari na andu aingi uguo ndawa iria cia projectitwo ati ciguthi mieri 3 ri igathire nge mweri umwe igathi mweri kana mieri 2 kana riu umenya icio tariu ciekaga atiriri thibitari mekaga atiriri tondu thibitari citu Kiambu twina thibitari 12 cia gukomu na no ithu twina thibitari ta icio Kenya ngima aya angi othe ndwaigua tariu Nairobi ni igiri Kiambu riu ri thibitari na ndawa cia mieri 3 ri mani na mieri 2 ri ndawa iria nyingi ri thibitari ri cirisavagirwo aria makomete inpatients tondu mundu wi thibitari akomete ri ndangihota guthi kugura ndawa riu koguo wahota guka wiro gutire ndawa no ti ati gutire ndawa ni undu kwina ange makomete na nio mekuheo ndawa iriku riu ucio ni undu nio maraheo priority riu ucio ni undu umwe ningi tari uhoro wa ndawa ri wahota gukora murimu umwe ri ukorwo na ndawa maita mana o to ria wonaga mundu wahota kujua headaches ni undu wa mutwe unywe Panadol unywe mara moja unywe paracetamol riu koguo kindu kimwe no githondo riu wahota guthii thibitari wirwo atiriri utire Panadol riu we ugage thibitari ndiri ndawa no kuri o ingi riu koguo mundu agirire kuria alternative ni kwenda kwira andu atiriri tukoretwo tukihuthira mbeca nyingi muno o tariu o mieri 3 gutiri mieri tutahuthirite milioni kuma 8 na ndawa na ni twakorete thire munene muno tugithurwo riu ukorete bitagwo FIF uria wagirire gucokerio tondu tariu executive ri kuringana na katiba na accounting process ya mathibitari ri mbeca ciumaga thibitari igathi account ya county igacoka riu igacokio thibitari ithuĩ ni twakorire thirĩ wa milioni 200
citacokeirie mathibitari thiri ucio ni turihite na tugakorwo riu ithuĩ twi up to date riu na riu mbeca iria tutararihite ni hindi no mathabu marahingitwo mweri wa mugwanja thutha wa kuhinga mwaka mugima wothe wa Julai IFMIS ni irahingitwo koguo hindi gutire transaction cia mbeca irathia na mbere no riu transaction cia njiriria ri ni turamarihire thiri uria turari naguo ucio wa FIF tondu riu icio nicio riu mbeca iria thibitari huthagira directly na gwenda gukwira riu ni maragurire dawa iria iciranyihite na riu gutire na thina wa dawa no andu moga atirere ndio hawo gucokia tia governor tutanahumuka ati hindi ya governor wa mbere William Kabogo ugima wa mwiri wari mwega thibitari cia Kiambu ni ciaroragwo gukira hindi ino yaku no nie no njugire atirere wa mbere ri ndingienda kubicana no ria kwari tondu nie riu ndio ndiakirumagirira wega maundu ma thibitari kwaria ma no nyende kuga atiriri kuma ithiru twoka ri gutire itanda twakorire thiini wa ward tukiruta nja na gutire itanda tweheretie if anything tariu thibitari ya Kiambu ri twa renovatire ward imwe yari na itanda 32 riu tukimitu ina itanda 66 thaici riu kuguo na itanda ni kuongereka ciongereke gutire itanda tweheretie thibitari nigetha andu makionage ati nikio kurakomwereka na atatu na riu ngirora budget na mbeca iria ithuĩ tukoretwo tugitumira ri even thing turatumira mbeca nyingi gukira iria matumagira tondu andu aria meku thibitari aria marathondekana no mari kuo gutire andu ageni mokite na tigane turongereire nurses in fact ona ni kuongera tuongereire mweri wa June turandikire nurses kana ria 50 na turandika madagitari 20 kuongerera riu aria twakorire riu kuguo na ni kuongerera tuongereire capacity uria gwikite ni atiriri thibitari cia thondeka no wega muno ri na andu no guo mokaga wagiriye kumenya ng'ethe atiriri thibitari iria itarathio ni iria itari njega ungihingura mukawa waku wone andu matiroka umenye riu uria urona ugithio umenye service ire na kiri andu marenda guo gikega thengio gavana au no ikia kiugo kiritu muno kia kiuteti no wega ni wetetera ni ndaigwa wagweta nasho bogwa nasho ni gugwako industrial park hena Jerry kuma nasho andumira thimu-ini yakwa ask our governor nike kiratuma mahold mafu cia Kiambu after paying the surveyor. They have refused to take mafu icio kuria Rwaraka. Our land cannot be compensated na SGR nginya hĩndĩ ĩrĩa gwekwo gazettement. Our counterparts a Kajiado mena offer letters cia kuma kwa National Land Commission. Are they interfering with the maps? Why are they not communicating? Please tulizia governor wetu nioe twimakiria ma andu 300. Aya riu uguo reke gwire ithuĩ ni turarihire nie ndirarihire Harunani ni uria wekire mugunda Harunani ndaretwo ni Kabogo ndamurekeirie ni ithuĩ turamurekeirie ni atigitie milioni 8 ni turarihire na twariha ri riu niguo arahandire over mafu ciake ciothe na wira uria ahetwo uria araurutire ithuĩ naguo riu procedure ni atiriri arikia wira ri na ithuĩ tunengere andu aitu a lands ma verify kana wira uria aheirwo ri niguo ararutire ni wanyita ucoke utwarwo thiini wa assembly uhitukio ni ati wira uria waheanitwo ni warutwo riu niguo mafu ikauma hau riu citwarwo kwa survey of Kenya riu hena ka process na how do you mwaruga mbere tondu mwamba kumuriha mucoke mu verify wira kayo to verify no agituire aregete kuneana tondu thetimurihe riu koguo no mwanga tungira murihire na riu naguo ri nigetha andu nao ma verify wira uria hetwo tondu wira akihetwo ni county na riu ka process yo ni hindi rarika nigetha mafu icio itwarwo kwa survey of Kenya na riu ri gwenda kwira Jerry amenye gutiri undu urugamite tondu andu a riruwe ni bana understand uria gwathire na mbere na already he committee ire appointed ire na kinya Harunani ucio waturire mugunda na ina andu a National Land Commission na ina andu a lands na andu a national kiria andu a county nigetha riu ma verify maritwa macio tucoke ni tugwitana mucamanio hari andu a ndeiana na aria wenyewe moi migunda yao na nigetha uhoro ucio ukorwo process very transparent tondu ni gukoretwo na allegation nyingi muno tondu mugunda ucio nuona riu wira ucio urarutirwo makiria ma miaka akui 25 riu no igwa gitagati-ini giki andu nimonaga kwi maundu maingi muno magaruranitio na nima kwi maundu maingi muno gwi complain nyingi muno na kou cia andu gutunywo migunda taito ikaprintwo maita meri kwi no ukorokoretwo wikuo koguo riu ri
andu matanarihwo andu ni tugetana mucemanio nigetha andu enyewe ri taitu ciao kinya iria tumenye iria ciama na iria cia maheni na iria cia maheni koguo no irehwo mundu wa ma na mundu mugunda wake uragererwo ni re au ni hega riu governor ri andu a Kiambu matie na uru muno nawe ndarora SMS haha no ni kuri gikundi gicokete kuingiraga biacara-ini cia andu na muno irabu-ini na kuratuka gikundi giki kiumaga wabici yaku gikundi giki ni kia andu mararwa na njohi na macokete guthiaga irabu-ini cia andu hitukite thaa 5 cia utuku kana thaa 5 hitukitie hani ngena ndagika imwe ndagika igiri kana ona ringi tari nginyu na maingira maroka kunywa njohi na kuoya njohi iria njega atire njohi mararwa nacio maroka kuoya njohi iria njega makahata nginya mbeca kaunta-ini magatiga meka waganu muingi muno uhoro ucio ni wonekanite irabu itiganite kuria bypass ukonekana kuria Kiamba Limuru ona menemo ya Kikuyu andu a Kiambu ria ndiraugire ira ndi radio ni ati ni uroka ni ndahurirwo thimu ni ingi muno maranjira governor kamwire andu acio ti kumutethia maramuteithia ni guthukiria maraguthukiria na andu no mende ni andu professional mara mwaga waku wabici kana ni mikora iragiuka irabu-ini cia andu kumahura tondu kaundu kau karekererio gathi uguo governor ni gakurehe undu tari ne gwenda cokia hau ndendaga gucokia thutha hanene wa mbere ndirenda kwamba kuga ongoro hari mundu wikitwo guo riwe waheana ni oke ofisi yakwa andehere report nigetha njite andu acio aria kunjira muthenya muna mekire na andu acio no wira tukumabuta wa mbere tondu gutire mundu wagirirwo ni gwika mahitia akiruta wira andikitwo ni county ucio ni wa mbere koguo ngoro he mundu wina undu genuine okay ngadani reke gwira ndira meta ni moke thini wa county ugo mundu wina undu genuine arauga atiriri we tutiwe turari nawe turanjikire ona mari nigetha njite andu acio nake ndimwite nigetha nie njoere mundu ucio ikinya ni mwenyewe immediately ni koguo ni gwarika mundu wina complain ni oke office-ini but ni kwenda nawe nyite undu mwere bwana Kang'ethe ati horo wa kuhura na njohi ri ucio ni undu da promise ti andu itanathurwo ucio ni undu nderire ona ngeka campaign nie ni ndaugire atiriri no mwaka Kiambu tukanyihia minyuire ya njohi tondu ni ndonete nie uria andu mahuana anake uria manangikite anake uria magite hope ni undu wa njohi ikahingura rucini mundu akaroka rucini thaa 11 akahingura ba etereire ciana ciene ithome ireretwo na igathomithio acie njohi itinde itari iraruta wira cieremwo na akione mbeca nie ni ndatuire njiguite uru muno ni uhoro ucio na ni ndari na commitment na ni reke ngwire Kang'ethe undu ucio tondu twikaga muthenya na njuga muthenya ri ngoragwo ndi tiari oko ni ngate giti kana no ndigiti ni undu wa kurugama na undu ucio ni ngatura ngenete tondu ni njui undu ucio ni very dear to me tondu nie ni njigua uru muno mundu agituika mundu mugima ni aureretwo tari uta kundu ndirarira kuria gwitagwo Mukuyu-ini ndirakora mutumia mukuru nena mwanake hau wena miaka 43 ni murevi ndari ahikania mukuru ucio riu nena miaka 40 na arauga nduraga ndimwiraga nari akindera kairetu kanjikaragie we uri atirire kone your brother kana kone mwana waku we mundu riu mugima abathikiririe gutire na mucio tari na thina ucio na riu reke ngikwire atiriri uguthurwo tani ri na ni waugite ni ukaruta wira ucio ri no urutire na wira ucio tondu ti muhuthu ri andu aria turadira na wajoi nie ni njui turadira na andu mena mbeca na andu mena hinya muingi tariu ndirejwo marutite mbeca nyingi muno cia kuhura na uhoro ucio no ndirenda gukwira kindu kimwe uria Kang'ethe agikwo ni waiguire ni ndaikagia mahiga bakazi nyingatithia andu rad grabbers na ngahotana na kumaigata na ngiaka mathukuru umenye kindu kimwe Kiambu andu magatura magwatanagia ndai ati ni kwanyuagwo njohi ni anake makarega kuhikania na makeremwo na ni uhoro ucio ni wathirire no uhoro ucio ri abathikiririe reke ngwire njira no rahuthira ni njega kweli abathie ngwire andu aria turadira nao ri andu aingi irabu ri ti andu a kanitha aya ni mikora turadira nao ni handu hatari onao mikora kana huri biacara abathikiririe amwao ri let me tell you no nyende uke ofisi-ini yakwa ndina mitambo iria tunyitite ya njohi wone dawa iria itukanagio cia ARV magatukania dawa cia mochari magatukania dawa cia mathare
magekira kinyango nguo cia atumia cia thĩinĩ mũno njohi-inĩ icio na gũkorwo nĩ mũtambo mũgima magacoka magekĩra cuba-inĩ ya Viceroy magacoka makamĩkĩra harĩa ũkona nĩ whisky ĩrĩa njega biũ no nyende ũke nginya cia mĩhũyũ ona reke niĩ ngwĩre no nyende ũke wone rĩu kĩrĩa andũ mendagĩrio nigetha rĩu wona anake makĩremwo nĩ maũndũ maya ma gũkorwo atĩ mũndũ mũgima mwanake hĩndĩ agĩrĩire gũkorwo akĩenda mũtumia akĩenda gũkorwo araga atarĩ na mũtumia nyũmba agakorwo ndarenda nĩ ũndũ wa ũrĩa ndawa icio cina hinya mũingĩ rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩ ũndũ ndĩna commitment naguo na twahĩtũkia watho ũrĩa twahĩtũkirie rĩ nĩ tũhĩtũkĩtie watho constitutionally wĩtagwo Kiambu County Alcoholic Bill 2018 na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ watho ũcio twarũmĩrĩire gĩkatiba na gĩkatiba rĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩire kũndira na ũhoro ũcio no rĩu rĩ twagwire kĩndũ kĩmwe gũtirĩ njohi ĩrĩa endagio rũcinĩ njohi ĩrĩa endagio kwendio thaa 11 nigetha andũ makorwo nĩ marutire wĩra yendie kinya thaa 5 cia ũtukũ nigetha andũ magakome mahote gũgokĩra kũruta wĩra haya thengio governor reke tũhũmũke hau nĩ ndaigua tonge ngarũra meciria na nĩ mwakĩigua inyuĩ mũtharĩkĩirwo nĩ nyanake icio we wĩiyĩtwo mbeca we ũthũkangĩirio indo ũribote kwa governor nĩ agwetereire nĩ agũthikĩrĩria na nĩ ũkwĩrota nĩ ũcio wokire na agĩthũkangia biacara yaku reke tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũra ciũria cianyu o ũndũ ũmwe na maoni iria mũtũtũmĩre huko studio kwĩtũkĩra 2248 twĩna governor wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waititu na tũraria cia Kiambu tũrehere ikĩndũ na governor ama namna gani